Gĩkũyũ-inĩ tene mũndũ angĩorire aikagio na kĩano. No andũ a nyũmba ya mũthũa wa Chege matietĩkĩrire gwathĩrĩra ithe wao na kĩano ona thengia wake gũthiĩ na ndamenyeke aringĩra iriũko rĩrĩkũ mĩaka 51 mĩhĩtũku. Na thutha wao kũmwetha mĩaka mĩingĩ na mageria mao kũringa ihiga, mũtumia wake Wanjirũ wa Mũthũa akĩnyitia mũthiori na kũrera ciana ithathatũ na gũcithomithia arĩ wiki. Ona kũmũtangathia tũtiamũtangathithĩtie. Ĩĩ no twarĩ na mwĩhoko atĩ no agoka. Ona rĩu hĩndĩ ĩyo okire nĩ twamũgwetete kĩroko. Waiga thaburia ĩno nĩwe wangũrĩire na akandĩka rĩtwa rĩakwa. Na gũgĩkinya Wagatano ga kiumia gĩkĩ, mũthuri ũyũ agĩcokia makinya na mũciĩ, ũndũ ũrĩa watukanirie andũ na kũrehe kĩmako o ũndũ ũmwe na gĩkeno kũrĩ andũ a nyũmba yake. Onakorwo ndiakĩmuonete kuma hihi hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndagĩciarĩtwo, ndamũrora na thakame ciagucania na maũndũ marĩa twaririe, ndiagĩire na nganja nĩ ndonire ti itherũ ũyũ nĩwe baba ũrĩa tũtũraga tugaga, na ngacokia ngatho kwĩ Ngai tondũ ndanagĩa na ihinda rĩa kũhoya. Ona thutha wa kĩmako kũracokire kũgĩa gĩkeno, andũ ake marambĩka igongona rĩa kũmũthĩnjĩra na kũmũnyita ũgeni mũciĩ na igongona rĩa mwanya. Ona hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ athire 68 atigĩte ahanda macani mũrĩmo kũndũ kũngĩ kũrĩa gwĩtagwo Mathaithi akĩrĩ ona mũgũnda. Rĩu ithuĩ twĩna gĩkeno mũno. Mbeca cia gũthiĩ kũrĩa akĩnjĩra ndangĩhota gũthiĩ ndĩmuonererie kwao. Nĩguo ndamũteithĩrĩirie akĩona nduthi agĩkinya gũkũ. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kũmakania mũno na ũndũ wa gũthomithania mũno. Na hihi mũthuri ũyũ aratũraga kũ mĩaka ĩno yothe? O gũtembea tu hatiarĩ haro kana kĩ kana kĩ, nĩ makara ndacinaga. Na hĩndĩ ĩyo nĩ twekaga na mũtumia no ndathiĩ na Narok ndaigana gũcoka gũka kũu. Mũthũa ũrĩa ũroneka arĩ na thĩna wa mwĩrĩ agĩtarĩria makua na mariũka marĩa anatũngana namo ihinda-inĩ rĩrĩa ararĩ ũgeni. Hatiarĩ maũndũ ma maana, wĩra wa makara ti wĩra, wĩra wa makara nĩ wĩra wa ngoma tondũ itirũgamaga, itirũgamaga mbeca cia makara tondũ wacina ũgũcitengeria o mbaa. Oho akiuga ararĩ na mũtumia ũngĩ na mwana ũmwe. Ndarĩ na mũtumia ũmwe, agĩcoka twaciarana na mwana ũmwe, ngĩkĩmũtiga nake mĩtĩ ngware. Na kuona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutũrũra andũ arĩa makoretwo makĩrĩma mĩtitũ, Mũthũa agekĩra mũkonde atĩ ndangĩramaĩrĩirie kũndũ kũu na agĩtua matua kaba kũinũka kũrĩa mwarĩ atũnganire nake bara. Tondũ hingo ciothe rĩ, gũtirĩ na atĩa, ti ũmwe kana erĩ me thĩiniĩ njera Kilgoris. Agacokeria Nyakĩambi wake wa mũciĩ ngatho mũno kuona amũtigire na ciana na rĩu nĩ ng'ima. Gũkũ mũtumia ũyũ agĩtarĩria makĩria. Cibũ wa itũũra rĩrĩ nĩeranĩire atĩ mũthuri ũyũ nĩekũrũmbũiyo amu nĩ mũkũrũ. Nĩ mĩaka 51 kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ti Mũthua wa Chege anyuire kagera na ndamenyeke aringĩra iriũko rĩrĩkũ, no rĩu nĩatuĩkĩte wa kũhũndũra makinya na mũciĩ na kwamũkĩrwo na iruga inene nĩ andũ ake o ũndũ ũmwe na andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Ikũmbĩ mwena wa Kĩgumo. Wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie Tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.